Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2, economy ĩyo nĩ yakorwo ĩkiriĩtĩte mawĩra 11,000. So gũkinyũkia no tũrakinyũkia gatonye, no ndũngĩkiuga atĩ nĩ tũkinyĩte kiuge ta njamba ici ciĩ gũkũ kĩbĩra ciugaga ũhoro wa Kanani. Ndũngĩkiuga atĩ nĩ tũkinyĩte Kanani onawe, tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ, anake arĩa tũtarĩ na mawĩra rĩ nĩ 40,000. Koguo ndũngiuga nĩ tũkinyĩte kũrĩa tũrathiĩ. No ndakwĩra atĩ rĩu ũngĩthiĩ ũthiĩ gũkũ Nyahururu rĩ, ũgũkora mũndũ ũgwĩtwo Njogu na njamba iria ingĩ magĩaka gatokaya. Yes, ndarikana mwanake ũcio. Nĩwona gatokaya kau? Ta rĩu ndĩragereire ho ngĩambata na gũkũ ĩ, mambĩte tũtokaya 14 mweri ũyũ marĩkie. Ũgakĩona acio nĩ marakinyũkia. Na rĩu rĩ, arĩa marathondeka okorwo nĩ hub, nĩ steering, nĩ rims, nĩ ũguo nĩ kambuni 15. Yo mũndũ arĩ na part ĩrĩa anengeragwo athondeke. Rĩu ũgakĩona acio nĩ marakinyũkia. Warora rĩu maũndũ-inĩ marĩa mangĩ, ona akorwo nĩ ũtarii kana ona ta rĩu maũndũ marĩa tũrakiuga ma ndĩronire thirikari ya gũkũ Nairobi mũkiuga Friday na weekend tũgekĩra nguo matonyo mathondekeirwo Kenya. Ma gũkũ gwitũ, yes. Hĩ, ndũgathiĩ gwenda kũraihu, wathiĩ Nyahururu rĩ, ũingĩre hau ha Dominiki Jimco. Ta rĩu rĩrona ikĩrwo gũkũ social media, mu America ũyũ ambassador nĩ arendaga jacket yakwa rĩ, jacket ĩyo rĩ ĩthondeketwo nĩ Jimco. Ndĩrakĩmwĩra we gĩthiĩ ũgũre yaku ho na nĩ ũrĩa ĩrakĩmũkenetie. Athiĩ Nyanyukie rĩ, ũkore wa mũyũ nake arathondeka ndawa ya ĩ amĩo mwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Amĩo. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩtũtangaga Ngoga. oneo. Yes. Wa mũyũ athondekete ndawa ya kweheria kĩ ngũnga. Koguo gũkinyũkia nĩ tũrakinyũkia na nĩ tũthiĩte na njĩra njega. Wathiĩ Nyahururu ũgagĩkora bara nĩ tũraka, wathiĩ gũkũ gũgwĩtwo Nyanyuki nĩ tũraka, wathiĩ Rũmũruti bara nĩ tũraka, wathiĩ Ramuria, wathiĩ wĩyũmĩrĩrie, ũguo no tũrakinyũkia, no tũtirĩ tũrakinya Kanani. Nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Alright, nĩ waria ũhoro wa mawĩra na watũhe examples cia andũ mareka maũndũ, na no ngwathire mũno tondũ ta mwanake ũcio wĩtagwo Njogu nĩ njũĩ nĩ mũnyitĩrĩire mũno, na ũguo nĩguo tũngĩenda kwambĩrĩria. No ho mheshimiwa, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa wethaga wabici, nĩ waigĩte mbeũ njĩthĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka mawĩra matanyihĩire 30,000. Yes, tũkinyĩtie ha? No uge gĩkĩro kĩu nĩ gĩkinyanĩire? 11,000. 11,000 mawĩra marĩa economy ĩno ĩthondekete thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2 is 11,000. Tũtigĩkinyĩtie 30,000. No nĩ wathiĩ kũigua ũrĩa nawe wauga tũrĩ nĩ hĩndĩ tũrĩ twarĩkia mĩaka 2. Koguo no tũtigĩtie 2.5 hakuhĩ 3. Ndĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ target itũ ya mawĩra 30,000 nĩ tũgũkinyia tũtakinyĩte 2022. Nĩ ũndũ ũcio no nĩ ngwenda gũtaũra o hanini hau. Rĩrĩa kũigua ithuĩ twĩ thirikari tũkiuga tũ create mawĩra rĩ, ti atĩ marĩ thirikari thĩiniĩ. Tũraria ũhoro wa nĩ atĩa tũgwĩka economy, biacara cithereme, mawĩra moneke. So ti atĩ mawĩra macio magĩrĩire gũkorwo marĩ thirikari thĩiniĩ. Hapana. Nĩ ũguo rĩu atĩrĩrĩ, Njogu rĩ nĩ andĩka andũ 5. Kambuni iria irathondeka parts cia gũthondeka BJ50 rĩ, o mũndũ nake nĩ ongerera mũndũ 2, 3, 4, 5. Watukania ũguo rĩ, ũkona hau nĩhoneka mawĩra 100. Wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ũndũ ũngĩ ũgeka, ta rĩu wathiĩ wĩyũmĩrĩrie rĩ, wĩyũmĩrĩrie ona ndikagegetie andũ, tondũ taũni rĩ nĩ ithuĩ tũraka ithuĩ ene kuo. Na twaikarire thĩ na mainjinia na kĩ, tũgĩcora taũni itũ ũrĩa tũrenda ĩkorwo. Tũgĩcoka tũkiuga taũni ĩno rĩ tũramĩaka na cobblestone. Na nĩ ithuĩ tũgwaka, tũreherwo mainjinia haha na macorobea na arĩa makĩũĩ ũhoro wa kabirũ na kĩ, no kaĩ nĩ ithuĩ tũreka atĩa? Rĩu warora rĩ, ta rĩu hau nĩ ũkuona nĩ hakirwo kĩmũkawa kĩnene mũno. Mũno makĩria actually nĩ kĩbaci wa Mbũgua na andũ a nyina. Gĩtagwo Kambi Mustuni. Kĩu gĩgakĩandĩka andũ 30. Ĩna. Wathiĩ na hau hangĩ o ũguo ũguo, mawĩra macio nĩmo Makĩria Okay. All right. Reke tũtithie na no hĩndĩ twambĩrĩria na thengiũ nĩ ũndũ wa SMS ciũkĩte gũka nĩ ndĩrakuona.